President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩkia kwanĩrĩra kahinda-inĩ gaka atĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri, retired President Daniel Arap Moi, nĩ arĩkĩtie gũtũtiga. Oh my President Uhuru God. Muigai wa Kenyatta nĩ anĩrĩra atĩ President, former retired President Daniel Toroitich Arap Moi nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Aro mama kwega kuraga. Nĩ arakoretwo Nĩ arakoretwo athumbũrĩtwo nĩ nĩakorwo mwĩrĩ. Athumbũrwo nĩ mwĩrĩ gwa kahinda karaihu makĩria na aratũraga kaingĩ kaingĩ ararĩ thĩinĩ wa macini ciĩtagwo life support machines. Nĩcio iratũmaga hihie kũhũthĩra macini na nĩ arathumbũrĩtwo nĩ mwĩrĩ na koguo kũhurũka ahurũka. Aro mama aro kwega mama kura. Kwega kuraga nĩguo tũkuga. Nĩguo. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩratũkinyĩra kahinda-inĩ gaka atĩ retired President Daniel Toroitich Arap Moi nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na ithuĩ gwa Kameme TV tugakiuga aro mama kwega kuraga na nĩ ũndũ nĩ gũ celebrate tũra celebrate mũtũrĩre wake. Nĩ mũndũ waikara gwa kahinda na nĩ agĩkorwo agĩtongoria. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ, Njogu, ũngĩririkana ma retired President Daniel Arap Moi? Nĩ iria Reke ngĩkwĩre, thabarĩ ya retired President Daniel Toroitich Arap Moi nĩ thabarĩ ndaihu kuma 1924 nginya 2020, na Ngai ũmũhete matukũ maingĩ makĩria. Nĩ ũgũtara ĩyo nĩ mĩaka kĩrũndo, tũraria ũhoro wa mĩaka 96. 96 years. Ũgakora nĩ mũrathime nĩ Ngai na mĩaka mĩingĩ, ona kwambĩrĩria arĩ mwarimũ, agagĩũka agagĩthurwo kũingĩra thĩinĩ wa kũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa Legico, kũrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Rift Valley. Agagĩũka tũkaheo wĩyathi. Hĩndĩ ĩyo mathondekete kĩama gĩetagwo KADU, Kenya African Democratic Union. Magagĩcoka wĩyathi ũgagĩũka, ũhoro wĩgiĩ KANU na KADU igathira na gwatuĩka chama kinachotawala cha KANU. Aya, tũgagĩkorwo na vice president ũgwĩtwo Murumbi, tũgakorwo na vice president ũgwĩtwo Jaramogi Oginga Odinga, Oginga Odinga Murumbi, tũgacoka rĩu tũgakorwo na vice president ũgwĩtwo Daniel Toroitich Arap Moi, ũrĩa wanyitĩrĩire gwa kahinda karaihu makĩria arĩ vice president, akomĩrĩria makĩria nginya 1978, rĩrĩa mzee Jomo Kenyatta ahurũkire 22nd of August 1978. Na kũringana na gatiba, for the next 3 months or 90 days, vice president niwe woyaga. Na nĩ ũkũririkana arĩ na mbĩtĩka yarĩ nene makĩria nĩgetha atuĩke president. Kwarĩ na ndeto reke tũgarũre gatiba, atongoragio nĩ mheshimiwa Kĩhĩka Kĩmani. nĩguo nĩguo Reke tũgarũre gatiba, na metagwo athuri arĩa makuhĩrĩirie mzee Jomo Kenyatta, ngiuga andũ makiuga Kiambu Mafia, nĩo mahĩngĩcĩte mũno mũno na mĩtaratara yao yarĩ kũgiria, tondũ nĩ maroraga makona mzee Jomo Kenyatta mũtũrĩre wake nĩ ũronekana nĩ arahatĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Mũthee nĩ akũrire no, no hĩndĩ ĩyo ndũngĩakĩimaginire yarĩ treason atĩ mũthee no ahurũke. Na rĩrĩa Ngai ahurũkirie mzee Jomo Kenyatta kũrĩa mwena wa Mombasa, automatically nĩguo Daniel Toroitich, Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi, atuĩkire president. Na Jojo nĩ amũteithĩrĩirie mũno. Haha heragwo tũcenjie gatiba rĩ, nĩwe warĩ attorney general. Nĩwe warĩ mũnene wa watho, akĩmũteithĩrĩria makĩria. Agĩcoka oya mũndũ ũgwĩtwo Honorable Daniel Toroitich Arap Moi ndatigire andũ aya mamũteithĩrĩirie ta Jojo, ta Gigi Kariuki. Nĩ ũkũririkana the late Gigi Kariuki, nĩ mamũnyitĩrĩire na njĩra nene until 1st of August 1982, rĩrĩa ageririo kũgarũrwo nĩ Air Force. Na hau nĩho retired President Daniel Toroitich Arap Moi acenjirie. Wa mbere akĩrora rĩu mũgĩkũyũ wothe warĩ handũ. Akĩgũtha kĩongo. Akĩrwo aya nĩo magacoka gũkũrĩa aya, ti andũ ega. Na nĩho rĩu akina Nicholas Kipyator Arap Biwott maumĩrire, a Joshua Kureiru, arĩa makĩnyitĩrĩire wathani wa retired President Daniel Toroitich Arap Moi.